kithia ageni tumakirikitie wikinya tuna mundu gwitu Honorable Charles Kangethe ni MCA wa kuria mwena wa Gewa na turagitanya tuko tukinyitania na Karaja Kiringo na ke muthathauri wa maundu ma kiuteti nigetha tuko tugikiaririria maundu matiganite mici handa thaa 2 na ndagika iguru no ndicokereria turunge cigie mici muthi turari horo wa stages itiganite cia guikara thiini wa kihiko tugeria guthaitira mici no kwa ihinda rire tukiambe twarie cigie uteti no tongoria wa bururi witu wa Kenya wakwa ni gukuria na njira ya gitio gikare mutambo-ini ndukai kunyegenyura mutambo nawe haria hothe gukota ukorwo ikunyitira ri waitunyitira ho gakwendithiria weroreri mwega tugikinyukia ikereka aria Kayu Ka Ruriri. Aya, thank you. No, yo bro hakiria. Jackson ni director gitu. Aya, no yo bro hakiria megio no sizi mare wage theri tondu wa gututereva mwena ucio. Na ni ndokana nigetha tukorwo tugikiuna ni rajongwa na atongoria twarie meri matatu mege mainie na ndeto cia bururi uyu athie na mbere na kwigariura. Atuna mwesimi wa Kangethe haha ni roigwa kaunti kuratuika itire na mbeca. Marorania ngiri bilioni 20 ni tugukorwo tukiurania ndeto ino nayo irathie na mbere na ku affect county citu na njira hanatia na ni tugukorwo tukiurania maundu megie utongoria maikarite atia na no makuge na kanya ga gucangira muhwa wa maundu maria maratanya magukorwo magithie na mbere umuthe ino te ukiaria muno ndeto cia magwati na twaririe Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook akoma ina kiumo atua kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira na gutemana miario wea tuna mwesimiwa Kangethe thini wa studio sio kuma kuria Gewa kuria mwena wa Githunguri na nitweteire muthuri witwo Karaja no atana kinya tuega nyanja mwendekire atiri itega mweci kwirwo atia utina uru uri kwega wega muno tweregaine mweri muthiru udete muno tina uru ni wira ndu akigwa wanjia na ndumiriri ya account ni ciagite mbia koguo riu twaga mbia gite to kinya tukirute wira kabisa yeni ni gucoka marima tambugithie mwiro nigetha tumenye muno wa mbere ngeithie mwiroreri wa Gewa handu hothe aruma andu a Kiambu andu a kundu gugwitwo Kenya o haria mari Mugikuyu uria twaragia ruthiomi ruru ndimwire ati twi sawa na ithu andu a Kiambu ri ndigutieragwo kuruta guki mwiruti na tutire na uru twi thayo twetereire mbura tukihande na ni muraruta eni wega biu egio matuko maingi muno urona bururi thiete atia bururi kihumo utire kindu kiuru ta kwihenia thaici kihumo ingikwira ati bururi ni mwega ni gukuhenia ndira kuhenia niki tondu kihumo kwaria ma ndira twanjie nawe kihumo kuma haria umaga tondu ni njui muikari wa Kiambu kuma haria uikaraga guka haha urihire mbia cigana maguta kana tigiti ngari yaku wikirire maguta mbia cigana kandi yaku ya thimu ri wikirire mbia cigana mugate ugurire mbia cigana sukari ugurire mbia cigana mundu uria muikaraga nake hau muriganitie nake ri arihire school fees mbia cigana thibitari ri ciena ndawa kastire kihumo gukwira ati bururi ni mwega ni gukuhenia ndira kuhenia ni ndi muthure na UDA kihumo no njugaga atiriri kiama yari ngari ya gutukinya kuria twathiaga no twakinya kuria ri ngari ino ingigia na thina wa bureki yage maguta akonera ita uiro no nginya cenjio na irwo ina thina no ingitura njuga ngari ino ni njega orio na thina igaturaga ithuothe no nginya ndimerage andu itu haria tuthiete haha ni ndi ngari ino na ni ndi ha kiama kihumo by the way ni kiama kiu ni nengagwo mucara nigetha kirihe rent sa yuri onyua kiama ini kiu ni ndengagwo mbia koguo riu ingitua kuga ati kiama kiu ndi stakeholder munene no riu na ndi stakeholder kihumo ni kabangira mundu magamwira atiriri Kenya ndirathi wega kiuchumi gutiri undu twereire andu wa UDA tha ici tuhingitie kihumo maundu maria tuhingitie ri ungirora ri ni maria mari ho thirikari-ini na maria turathi na mbere kuga ni tukuhingia ri ndirona miaka ile tutigitie 3 nationally actually for the 2 years mukoretwo muthini wa watha na riu gotoru wi member wa UDA you see na tukwara ya na nganga the rushine
na ndaigua gutire farera ko yani maundu marugamite kuoneka marugamite kurugama kaithirikari no naigua rokite na mwihoko wa maundu kwagira ri kariria tuinagira wa mathina kihumo sorry to say twaingirire thirikari-inĩ ĩno twĩna expectations ya igũrũ mũno tondũ yafometwo thirikari yarĩ nginya na economic agenda. Ũngĩririkana nĩ twarĩ na economic forums every county itũ yarĩ Limuru ũngĩririkana, na nĩ economic forum yatendirwo nĩ ngiri na ngiri cia andũ from the 12 counties sub counties cia Kiambu. No rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ Kĩhumo, nĩ woka nĩ wera andũ a Kiambu ũhoro wa kahũa na macani, nĩ wera andũ a Kiambu mũno mũno andũ a Gĩthũngũri na Limuru na Rarihandĩ ya Rũma ũhoro wa iria. No iria rĩrĩ wamera niĩ ndirikana wega mũno hĩndĩ ĩrĩa twathire economic forum Kĩhumo, twathire tũkĩrwo ũhoro wa kũgũithia bei wa irio cia ng'ombe tondu tariu thaa ici maize jam ikonia ria maize jam Kĩhumo rĩrĩa ima 2,700. The cost of production ya rita ĩmwe ya iria nĩ ciringi 32 production ya rita ĩmwe. Nigetha nituhuthie ndeto ĩno nigetha mũrĩmi ahote gũkama rita ĩmwe ya iria akurehere cai ũyũ ũranyua Kĩhumo nigetha andehere cai ũyũ rita ĩmwe ya iria nigetha ng'ombe yake ahote gũthondeka irutwo rita ĩmwe ĩrahũthĩra thogora wa ciringi 32. Ucoke fresha kambuni ĩrĩa ĩkinyanĩirie kambuni ĩrĩa ngumo mũno nene mũno Gĩthũngũri ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ andũ kĩũmbe ya mũndũ ya arĩmi ĩragũra ciringi 48. Twarĩhirwo na ciringi 48, so 48 minus 32 atirĩrĩ na ucoke hau that tu nĩ ciago nĩ ku produce iria rĩu ndakwĩra rĩrĩ ndatara cumbĩ, ndatara irio cia ng'ombe cia ikonia, ndatara nginya maguta ma gũkama. Cost of production yoka ciringi 30 na igĩrĩ. No rĩu iria nĩ ndathi ndagũrwo ciringi 48. Koguo Kĩhumo ndĩrarĩha mũndũ wa wĩra, ndĩrarĩha thitima. Koguo ndacoka ndarĩha coka ũnenge ciringi rengagwanga ya parking nenga igoti. Kĩhumo nĩ kũhorania mbia tũrahorania. Na mũrĩmi ũcio nĩwe werirwo atĩrĩrĩ ithuĩ twaingĩra thirikari-inĩ nĩ tũkũgũithia bei ya irio cia ng'ombe nigetha we ũhote gũkorwo ũkĩona kanyamũ. No rĩu Kĩhumo agĩkorwo bei ya irio ĩna goro. Icio nĩcio nacio kũrĩa tũragũrĩrwo iria gũtirĩ hĩndĩ rĩrambata. Ta rĩu rĩ new KCC ĩno ĩrarehirwo ĩrerwo atĩ kũgũra ciringi 40. Kĩhumo gũra ona kapu iria ciringi 40. No nĩ waigua cost of production nĩ 32. He handũ ratwara andũ aya uma hau Kĩhumo barabara cia mau ona tutige gũthiĩ kũnene Gĩthũngũri Ruiru road ĩrĩa thiĩte nginya Aprad barabara ĩyo ndĩrĩ yarĩka nginya ũmũthĩ. Gwakwa Thursday kwĩna mathiko, Thursday ĩno ya rũciũ rũrũ rũngĩ kwĩna mathiko ma mwanake ũragũthirwo hau. Barabara ĩyo ndĩrĩ marking, ndĩrĩ bump, ndĩrĩ street light, yakirwo harĩa yakinyire rĩu kũrĩa mahotire kũrĩkĩrĩria hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩrarĩho. Koguo Kĩhumo ũrekuo wĩra kuma thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ gũtirĩ wĩra ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kuma harĩa twatigĩire rĩ kuma harĩa Uhuru last regime rĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩratirwo kona kilomita ĩmwe. Na nĩkĩ mũheci twĩna thĩna national government, we have a huge problem Kĩhumo. Tiga thĩna kanini nĩ thĩna mũnene. Thĩna ũrokĩra ha project iria ciothe ciarĩ ho Kĩhumo rĩ tuoire project ciothe tukĩamba gwĩka atĩa kũrũgamia project icio nigetha twanjie maũndũ merũ tukĩrehe ũhoro wa SHA. Na ndiraiga SHA nĩ njũru, nĩ njega angĩkorwo nĩ ĩreretherwo kwĩ Mũkenya atĩrĩrĩ. Ta rĩu thaa ici Kĩhumo niĩ ndĩrathiĩ gwakwa ngera andũ nĩ mũĩ ũhoro nĩ mũĩ SHA na SHIF nĩ ndũ. Gũtirĩ mũndũ ũramenya tofauti ya SHA na SHIF nĩ ndũ na SHU ciothe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩ ndũ. Thaa ici bandi ya gĩthomo ĩno ĩraingĩria ciana university Kĩhumo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ gĩthomo kĩa mwana wakwa ndĩ band 5 band 4 gũtirĩ ũngĩmoria gĩcagi. Koguo rĩu Kĩhumo no mũheci mũrĩ atukanu tondũ riri na no twende ũtũthereri tondũ no menyo nawe wa UDA na mũingĩ nĩguo na nĩ inyuĩ mwatwenderia agenda ciothe nginya twaganda matũ nĩguo priority yanyu ya thirikari nĩ kĩ tondũ mũndũ nĩ agwatirĩ nĩ manũ hatwĩra maũndũ maingĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwe tũngĩorotha tuge thirikari ĩrathingatithia. Twĩragwo atĩrĩrĩ Kĩhumo ĩgũthua ndongoria ndĩkaga atĩa kinyagĩra nyeki. Baba wanyu Kĩhumo ona mũngĩkorwo kwanyu mũnyitaga first class, baba wanyu akorwo ndaratũgĩria gĩthomo kĩu mama yao Kĩhumo ndũngĩrĩ haha ũrĩ ona niĩ ndingĩrĩ haha ĩko maitũ ndathingataga gĩthomo.
twina thina agenda ria tofomire hari iguru ndiratwarana na agenda ya mukenya wa kawaida. Tari ukihumo reke nguhe example huthu nigetha wa understand. Ithu twi county tha ici, twi counties. Counties citu tha ici kihumo budget ire turathondekire ya county ni twathondeka budget ya bilioni 21 21 billion. No bilioni ici 21 kihumo ri twarikia guthondeka ri twetereire exchequer ya national government nigetha yuke ituteithie gukinyaniria bilioni 21 tondu ithu twarogota igoti tha ici no reguire Kiambu county ni yorari the second best in revenue collection turari na 4.6 billion. No misara ya Kiambu county kihumo turihaga milioni 660. Koguo tungitua kuriha OSR BC turogotaga tungiriha misara ni kuga gutire kindu tungi development itu yuko 1% he undu tureka kweri kihumo. Koguo twetagirira bilioni iri imwe every month nigetha yuke tuthii na mbere na guthondeka bara, tuthii na mbere na gwika maendeleo maria tureka. Be that as it may, ndikwenda ku blame ati tuge ati national government niyo maybe rakihinda development ya county asa ni turageria. Na ngwiraga nie ta gwakwa wodi gwakwa nie hakwa ingiaria no njugire ati hebia ingiuga department ciothe cia county ri o department ri o honge he kindu kiria indeheire gwakwa. Koguo thiini wa implementation ya budget iri ya county tuthiete wega muno tutire ikinya thutha. No ngwenda gukwira nationally hari iguru mundu uyu ni kuraga aroraga counties tondu hindi ya kihumo anina mieri 3 taikirie county CBR ndagitari ni cia goma. Na ici rothi thibitari ciothe cia county ndirari Bungoma Casa Games ndiko igire. The crisis is equally the same. Uragera Kisii ugathi Trans Nzoia yani urathie guku ugakora thibitari ona ndungitikia at some point nginya ndaiga atiri kihumo thibitari ici ni cikioyo cigicokio na jono atiri mash tukiarugo andu mauri atiri wina makwina mathina maingi uguo na turona thina tari gacagua tondu iyo ni debate irathi na mbere moruma magita marugamite mothe kai kwina mathina maingi atia Kamaru muini wa nyimbo iria tuwi cia Gikuyu aigire atongoria tuituge nake nao andu ni thanju nigetha tuohanie ciake nyumba iria kuhe ciana citu ikaro nigetha tucirere na tuciethagira irio ithe tiguo. Turerwo thina ni Gachagua ofisi ya deputy president Kihumo ri ungirora thiini wa gatiba ria twina yo tha ici ri ndirenda unjire wira wa deputy president ni uriku thiini wa gatiba. Gatiba yugite deputy president ni principal assistant ni muteithiriria uria munene wa munene wa bururi. Koguo utiganu wa ni tani riu Kihumo tha ici ndina PA wakwa TMCA wangewa no ni muteithiriria wa kuria munene ucio no mundu uria ndihokete athii handu arie macakaya-ini na ndumiriri iria ni ingienda yugwo. Koguo uria kuga ni uria ni ingiendire guti atia kugwo. Koguo Gachagua ri ti thina wa bururi. Gachagua ni muteithiriria wa mundu uria wiki president we kuria giti-ini. Na Gachagua ri angikorwo thina atia angikorwo finance bill irari haha ni Gachagua ra draft ire asa ni abunge ameguko bunge guthukio horo Kihumo chairman wa finance committee twaragia nawe ni witu gutire mundu iturwa ici nene committees nene cie bunge Kihumo ni cia andu aitu. Koguo angikorwo Gachagua ni thina ri twagirwo kwirwo atiriri andu ario the me bunge ri twathurire ri to dissolve uria Senegal erekire no ni Senegal president arogeria Rosine ara dissolve bunge maracoka githurano. Koguo ona ithu ni tukidissolve wi nigetha tutikagie na thina wa mundu umwe tugicoke githurano tuthie atiri aikorwo mundu uria mwekire campaign nake mwina agenda cia UDA ni thina ri ona inyue thiei tukirehe andu angi tondu Gachagua gutire hindi agikoe thina tondu Gachagua tuwe gatiba na gatiba eno tha ici Kihumo ina miaka igana 10 na ki na iri miaka iyo 12 ya gatiba eno njeru ri Kihumo ni twagirwo gukorwo tuonete atiriri gatiba eno ha yugite ti hega tariu ni thina na gatiba eno Kihumo uria implementagwo niguo thina. Nderoragira governor wa Busia ira mathiko-ini
akiuga ati haria tukinyite thaa ici ena ihoru muno ati turateire wiki igiri tuteng'enanitie na mundurume guku tukiugaga uria muru turahuthirie mbia nyingi muno turekire public participation kihumo kuruta mundu public participation yekirwo bururi niona ndire ndona public participation ikitwo guo ona iria twekaga cia finance committee cia finance bill na ari korwo turekire public participation ya kuria a Kenya kana adani ni njega kana ni njuru tondu thiini wa private public partnership nyamu ino ya adani ni twagiriwo gukwa kwirwo atiriri nyamu ino ni njega kana ni njuru kana ona tugike public participation ya kuga atiriri SHA na SHIF-ri ni njega kana ni njuru no riu turekire public participation ya kuruta mundu giti-ini na niko riu ngikwira atiriri ni twagiriwo twirwo atiriri Gachagua ni muru naki niki agiririirie thirikari ino ike kiagiriwo ni gugikwo hatiri no thiini wa chapter 6 kihumo ni turerwo mutongoria agirwo ko ahiano no chapter 6 yo turerwo ri urerwo ati Gachagua ni corrupt aramasire bilioni 5 no mundu uri uroiga ni corrupt wa atwarwo ona ndakinyitio igoti-ini ndiye agitwo igoti-ini no kugwa ngigwa kana tondu aiko ni athithinaga senate ri mundu uyu arorio bilioni ici ciumite kugutiri na kihumo ni twirane ma ona Jesu erire andu mundu uria utari na mahitia ni akorwo wa mbere guikia ihiga akiandika uguo thi akiuga ni kurikia kiinamuka andu othe mari hau atire mundu warugamite mathite othe andu aya othe maraiga Gachagua ni muru andu aya Gachagua umenya nari mubunge wa tamu ino imwe thaici ni hindi anina thirikari ni miaka 7 tukiuga guthurwo riu ni miaka 7 andu aya othe marahura Gachagua ri mena miaka 20 kuu ni uraigua guku nio mararia mbia cia garbage ya Nairobi nio mararia mbia cia koguo kihumo ni ngwenda kuga atia Gachagua ti muru Gachagua ni gwikurekora mathina-ini ma gukorwo atiriri thirikari ino ri ni irenda gwibanga na ni irenda gwikwo broad based irenda kwararamio na kiandandurwo ri he andu maraigua ite ici ni twagerie guikarira ici ntwagerirwo ni guikara koguo we arekorire thiini wa mbitika arageria mutego-ini wa kwandandura thirikari no nake arakiingira ho ku no hatiri horo tugaga umuthi niwe wina ndasi rucio ri ni ngameina eni tukimereka uhoro wigi mirutire ya wira muheshi nige kiragire thirikari irute wira kihumo ngwenda gukwira thina witu wakwa kuruta wira kwanza national ni international tondu ni de county twina thina munene muno na he senator aigire I don't think ni turafatara abunge acio ingi magana matatuma tuikare na senate na MCA na governor na president kira kiratuma thirikari ino yage kuruta wira kihumo ni misplaced priorities kwaga mifangiriro ya wira kihumo tariu nitwaingirire thirikari tukirwo horo wa SHA NHIF ino ri ni kwaga yagite kuruta wira biria ci budget ni kihumo cia gwaka barabara ri kana cia kuriha mathirĩ maria twari namo ri cirihite nginya ku tondu tariu ndironire president a form committee ati ni arathondekire committee ya ku oversight mathirĩ maria twi namo kwaria makihumo twina ofisi haria ya auditor general ofisi ya auditor general ruta wira uriu ni gutuhe mathirĩ haria twikite atia tukinyitie ika audit mathirĩ maya mothe igatuhe report no riu ni twa form na kikundi kingi kia andu ati maudit mathirĩ maria twi namo na ni turamenya wega mathirĩ maria twi namo ni turoka tukerwo TV ni kwanza turerwo muthenya twina billion twina trilioni 10 turenda tuthongathongie ceiling ya gukomba nigetha tuthii na mbere na gukomba no kihumo ni turakomba turongoreirie ku koguo thina witu munene wakwa wa kuruta wira one ni kwaga uigiririki na mibango wa keri ni bunge no itu abunge aitu ni mathire toro na executive wira wao ni muhuko abunge aitu mati oversightaga thaici ule president iga we ni ronira finance bill tukire twakundagio hata ndawa twiragwo no nginya hindi ya thire ya mendwo ri magito state house no igua ni twamireka guku meto ri state house othe mahura he thutha wa president ukariga atiriri andu aturari na oira
tucoke riu ningi meha maikarite tuza president ni marahura makiuga president ni ageria koguo thina uria twina guo munene ni ambunge aya na kwaga mubangiriro wa mawira maria twagiriru gukorwo tukiruta tondu kihumo reke twirane ma Vision 2030 iria yandikitwo ni Gibaki na ndigwiciria he mundu uthiete thukuru utoy uhoro wa Vision 2030 kihumo ikoreri yakinyire ha Nairobi twiragwo yagirwo ni gukinya Maraba ni tui wega in fact ona turabatara guthoma document iyo ni uyu yagirwo ni guthikinya ku kire kiratuma SGR yage gukinya Maraba ni twagirwo ni kwirwo niki angiko hena Northern Highway ino ya bataga ethie Ethiopia ri ni tui yathia nginya Ethiopia ni twirwo niki kiratuma iki atia yage gwakwo kihumo ndirari Tanzania hindi ndathiete ta mwakana muthiru andu acio makite electrical train mugithi wa thitima ni mahuthirite bilioni cigana 24 bilia cia huthirirwo gwaka Thika Road ithue bilia tuhuthirite gwaka SGR ni maita mana ma mbia icio ugi muri wakora ugoka Kenya ukariga gwatiri andu amena thina uriku thi haha Ethiopia system ciao cia bara ona tutingihianana turari na uhoro wa BRT ungigera Thika Road kihumo tha ici gwakitwo ndiuga nonaga to stage tweho tuthondeketwo na maburi twega muno na barabara ya thiini no kihumo athie kuria barabara eno yarigire kuthie na mbere niki ukerwo ihi barabara eno ri anga implementation yari na thina mwene kandarathi yari na thina akiri na thina nene inyue mwe transport ministry mwamukite procurement koguo riu thina uria twina guo kihumo ni kwaga mubangiriro wa wira na bunge ria twina tondu bunge yagirwo ni oversight kiria executive ireka no ndungihitukia tariu Adani ona tigani haria kurari na whistleblower kihumo ati turamenya Adani kiria areka ndurari umenya Adani kana in fact tungiramenyire Adani airport igiakwo andu makigirio kuingira na kuma aya reke tumbe tugithii na mbere na gucira nayo wikie muhwa waku na nigetha utwire woni waku ni uriku igurinde to ino na tondu nie ndi kwenda gutuika kimenyo mweri uri oteragwo ri tatwire we urona maundu maikarite atia bururi urona ukegario ratia uro yimirutire ya wira ne ndetwire ko ngiuga umerithika nayo kana ni gukeneti na ni ukeiganeire na tugithi na mbere na ukirania nigetha nake mundu gwitwo Karanja akorwo akiorera mwaro na gitugeithie tukimenye haria kuhatite reke nyambe nguririkanie ati ni gukorwo ikunengereria mbeca kwitukira star 317 hash star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithano na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira box ina mbeca no wihotanire mbeca ngiri 10 20 50 igana kana ngiri 500 kwitukira star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari icio ithano o box ina kindu na tukiinikirira ithaa riri ngoro ngakunengereria mbeca no gona nginya ngiri 500 reke tuthindire mundu gwitwo Karanja thini wa studio citu jaba kure mwena wa Murang'a kure kiharu kwero atia munene ndi mugani bwana kihumo ni tageja mwirore tukimenye tari ukuhatite no githie mwereri na njuge ndimwire handu guhatite ndu barabara ici citu turakirwo cigathi kwa kona jamu nyingi muno no ngai ni mwihoke ndahota gukinya na gucie kuma gaturiti handu raihu Murang'a nginya guka gukuri bara yo ne yathuka muno no ndakiuga atiriri indo ndakinya ri ndigakihuro muno thank you kuhana atia ni kwa fiu bururi no githia atia ni guthiete kutakora nyitana hanini na gwiciria wa muico na tubata tumenye ngai no mwihoke guhare tukinyite na no jabe juge urwa ciacara tukinyite ntura tukihinyana muno no ni wega no juge haria tukinyite ne turona magoti makuruta wira mabatie na ni wega mundu wothe akaheo mahinda ma kuiguo na arike kuiguo ni wega ninge constitution igakahota kuruta wira konekana haria ngiruta no ona igigoria da kuinainio ri kamenye haria ringi kurikira riu nona riu ha constitution yarutika wira ndeke no to nona riu ne tuthiete matinya ma high court court of appeal na gwiciria justifiably ni ona guguthia thi tugukinyukia tuone kana tuguthia the other stages kuratu kairo uri ogita kurute kari ogita kurute kari ndo muthuri ucio naguo ni afatie kure kwathie kana ni natakwira ukoretwo kirute ka bururi yo
nĩ party ya wĩra ũcio na kuga atĩ nĩ wĩra ndũrarutĩka nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe rĩ cabinet iko ihũrĩte koguo ũcio nĩ igũta ciria gwati atĩ gũtiratĩka wĩra ũcio arutwo marute wĩra wao na bũrũri wothe no this is a political seat gĩtĩ kĩa DP nĩ political kĩa president political hena ministries na andũ acio mabatiĩ kũme wĩra nĩ ndũrarutĩka no kaingĩ ũthiaga ũkona ta ndeke no gũkirĩte ũguo gũkorwo na ũici mũingĩ mũno ungumania no ingĩhe ndeke no gũkirĩte ũguo tondũ nĩ kuona ministries ciothe ciambĩte kũhorera kana handũ gũtirĩ na whistleblower wangĩaria na ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũkirĩte mũno na tiga andũ matige kũblame mũno atĩ kuona tarĩ cira wa rigiji ũtũmĩte atĩ maũndũ matikarute wĩra andũ marute wĩra wao whistleblower wa gwĩtwo Raila abatiĩ gũkorwo kũruta wĩra wake onake Raila thirikari-inĩ kĩrĩa opposition leader Raila opposition leader nĩ thirikari-inĩ nakuwa thire rĩu nĩ worire hau nĩho hena thĩna ti mwona ũyũ ũngĩ andũ matige kũblame rigiji mabatiĩ kũblame mwena wa Raila nĩkuo opposition nĩyo ĩtaruta wĩra wao wa kũnegena kwaria ũrĩa wĩra marutĩte tondũ rigiji no nginya atetere gĩtĩ gĩake no rĩu rĩ tũgĩthiĩ he mũheshimiwa Kang'ethe ndĩ thirikari ĩno nĩ inyuĩ mwatwĩrĩire agenda mũthuri wĩtwo Karanja araingĩria Raila nĩkĩ reke ngwĩre kĩhumo na ngwenda kũhutia hau Karanja ahutia na njoke hutia haku thaa ici tũrĩ thirikari-inĩ gũtirĩ na opposition as we speak gũtirĩ na opposition nĩkĩ opposition no ũguo ũraigua mũthuri akiuga nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ na opposition ĩrĩa ĩreka atĩa tondũ gatiba itũ rĩ ndĩkoragwo anticipatĩte ũhoro wa kwaga opposition gatiba itũ nĩ democracy we in a democratic system of governance atĩ democracy yugaga no nginya gũkorwo na thirikari na opposition ta ũrĩa US kũhiana Republican na Democrats sorry to us thĩna witũ mũnene ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ as we speak thaa ici hatũikarĩte nawe haha tũtirĩ na opposition nĩkĩ nĩ ũronire Peter Karuma kũrĩa kanitha-inĩ Moiben weekend ĩno mena president araigire sisi tuko ndani na hatutoki nĩ ũronire Gladys Wanga akiuga sisi tuko serikali na hatuto sentiment icio cirakwĩra atĩa na nĩkĩo ndakwĩra thĩna wa Gachagua witũ Gachagua kwaga kũrutwo wĩra thirikari-inĩ ti Gachagua Gachagua arekorire mũtego-inĩ wa broad based thirikari ikenda kuongererwo rĩ arakora atĩ nĩ kũmũruta maramũruta ti ũhoro atĩ wa Gachagua kwaga kũruta wĩra na nĩkĩo mũthuri araiga ũhoro wa Raila nĩkĩ ithuĩ tũrambũrĩmu Raila tondũ one nĩoka thirikari-inĩ nĩ unjuga ithuĩ nĩ ithuĩ twacetire agenda nĩoka nĩiga Gachagua nĩ arutwo nĩoka nĩ manjia ona githĩ ndironire nĩ marenda kũruta Wetangula mũthenya ũngĩ speaker nĩ marenda kuoya gĩtĩ kĩu nĩ ma negotiate formula ĩngĩ ya thirikari no Babari agĩrĩirwo kuoya opposition agĩkoco wa thirikari rĩu nĩ eherera opposition nĩoka nĩ negotiate nĩ aheo itĩ igĩrĩ nĩ aheo ministry ya finance nĩ aheo ithatũ nĩ aheo mining nĩ aheo energy itĩ ici ithatũ rĩ in fact na cooperatives SMEs itĩ ici inya nĩcio pira nĩcio gĩtugĩ kĩrĩa kĩnene gĩa thirikari tondũ tarĩu ũngĩaria ũhoro wa magoti finance nĩ gĩtĩ kĩnene mũno nĩkĩo kĩrarĩ na ndagĩtarĩ ũyũ witũ professor witũ ũngĩoya gĩtĩ kĩa mining nĩ gĩtĩ kĩrĩa rĩu thaa ici kĩna mbia mũno tondũ nĩ tũra export minerals ũngĩoya ũhoro wa SMEs na ikundi cia cooperative fresh iria rĩrĩa rĩrehaga mbia nyingĩ mũno Gĩthũngũri 9 billion mwaka Gĩthũngũri ciandaki ministry ĩyo ĩrĩa yarĩ na General Ngui ume hau ũthiĩ kwĩ ministry ya nĩrĩ kwĩngĩ twĩna mining finance SME na energy nĩno ĩna ndani koguo gwetha kuga atĩa korwo Raila mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ angĩratwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa thitima wa ndani rĩ wa birioni 94 rĩ ti mwega no rĩu thaa ici tondũ Raila ũrĩrĩ na thirikari gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmenya ma koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo na harĩa mũthuri ũyũ ararehera Raila nĩ kuga atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ na opposition ĩrakocoa president ũrĩa areka rĩu thaa ici twĩ na thĩna ũmwe andũ arĩa othe me thirikari-inĩ kĩhumo nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ya Moi na Kanu ĩno rĩ yũkĩte gabomu ũngĩrora thaa ici kĩhumo thĩna ũrĩa twĩ naguo na nĩ ngwĩrĩte haha maita maingĩ ngwĩrĩte atĩ kuma 1992 ũngĩrora andũ arĩa mothe me thirikari-inĩ mũthuri othe a Mudavadi andũ acio manjirie agrorism Mudavadi githĩ tiguo Goldenberg Mudavadi Japanese embassy Wetangula
ni andu tofauti president witu horo wa mbembe ni the same people different seasons matina matiganite no ungumania no uria koguo riu niguo muthuri oraiga atiriri twina thina wa bururi atiriri twina mawatho twina thirikari no woka he opposition iria ngiuria kiuria haha nigetha bunge no hitu ihote kuruta wira ri gutiri koguo kiria tureka no kiria president aiga umuthi ndirenda Adani ithie ta riu president ni ronira arokire igire Adani deal is good for the country ithuothe tugakuoya rwimbo ruriku na bora karajari to ruto raugire ona Raila raugire ni njega iria kwa thitima na ruga ni njega muno makiria na mura guthikiriria niki hitie kira kuria mwana ri yuga aradunga ke haha urona Raila arauga ni hega ri na reke ngure undu umwe siasa eno ri Ruto ni a street politician tiwa no wa kumekero street ine tiwa uri ati no wa kwi ni mkwang'ananganite kukinya hau akinyite ndo wa beno ria to appreciate na ciese ciake ni very shrewd ni mundu ahide ahiro wathanire no nginya ngiamekire sure ni aba as neutralize nginya no opposition kamutero uri mwega muna wa Ruto akonda ri mwega ri araugire wira uria rutitwo na kwa saraugire andu aria marugaga ti murute ni program tathiuruka bururi wa Kenya ona guti ona tene to na gugiakwo mabarabara andu ona hindi ya Uhuru hindi ya Kibaki kwina maundu marekwo university ya kugoma ketutige ku ona uria rarutwo uri ndeke no ri na thego ni maragomirira ni maragoma university maragoma kire niguo ngukwira atiriri haha oka amba ebanga ihinda riake na ni kaundu ofuatite muno hindi ria ri DP ambiria kirunda itugo ciothe cia Mount Kenya cingiokire cirugame cina hinya akambaga thesa kamwe akaruta Kembi akaruta Jamhuri akaruta kundu guothe kabogo andu acio othe kathi megutĩtie ona ũguo aratwarithia ki njira yake ndekeno na that politician as such undu wa mbere ndabati gutuika trusted na leadership ya bũrũri wa Kenya no majority ni undu wa democracy the majority no magicindire na tugikani ni mugathe Uhuru tukiroha hatie no akio ni akuneana ki hoguo ni uyu ni mugi wa twithecete exactly na niguo ukikira mwashimi hau okira na ni agweta uhoro wigie kuma na itetu agaki so those things na niguo uguo niguo kweragwo hindi ya twari thima campaign but gutiri mundu wathikiririe it's about campaign it's about andu aria ngihota convince either maheni kana tricks kana kiria ngihota kuhuthira ndungijira ati tau toka hindi korana muvumo wa Gen Z na andu maundu macio marokire irari wivu njega ingirateithia bururi no ningiona wivu no yoka ndirari timely ko rari hakuhe na election ri ningiratuiki no riu ri urahe mundu miaka 3 eharirie ni undu wa Gen Z igoka na ni politician wa tene weci ni agakon mugakorererwo koguo I think kiria tubatie ri Kenya ithio tunotigirwo ngai ndaikeno riu haria tureciria ati no tote gwitete na lingi haha Ruto ni arenda mundu muno akihota gu control deputy president na nikio rona ni aguthogothani ligiji gutiwira arahititi guti harima hiti arahititi kuhura metha twaheo gite on in the same platter twaheo gite undu umwe level playing ground ona uria ni aguthaa metha ko ni mundu wa guthaa metha muno mundu wa guthite metha muno ni Ruto kwaje hindi ya DP thank you as compared to uyu rahorete tu no ciaca ciakarekaga na ri ndungithie na ligiji ndararagia horo wa murima na kuja araragia murima ine kwa mucii wathi kwanyu mucii no nginya wari na andu anyiro kwa ukwarie no ndakugweta murima na gukunja muno akugweta oka kuri andu ake na riri ukumenerwo ni ndu wakwarie ni ndu wa andu anyu no ri o ha tukinyite ri gwiciria ni haria turerwo atiriri twibange rucio rungi tutikahe tukana tutikone mburi ukite ikirite mburi na niki ni ngui is a wolf yoke ikirite ki na andu akanitha uguo matubanga bangire magituhena hendia ri magitwiranga tuthie tufuate haniko ga kanithaca hakinya siasa na no tongoria tuko turi ungi kihumo reke ngwire ati thina witu wa Kenya ni guikia kura na emotions muikia wa kura wa Kenya kana muthurani wa Kenya ndathuranaga na itumi athuranaga na emotions na ngwiciria riu ni hakinyite handu thaici ni ndirathie makanitha-ini ngathie macakaya-ini na haria ndakinya ngiariria andu ngoria andu ni murona ni muraigua mundu mugi ndari mihere ya uhoro ni mukaririkana
tondu kiumo reke ngwire thaa ici haria turorete ngwiciria muikia wa kura wa 2027 na ni ukuona ugaruruku munene muno 2027 kihumo gutigathuranwo ati tondu we wi muiru we wi mweru 2027 kugathuranwo na kiria we ureka atia urarehe kana kiria uraangiu nakio tondu reke ngwire kihumo thaa ici thina uria twinaguo Kenya ni ati ni gukorwo taru ni ndaiguire ihoru inene muno mubunge mubunge wa Kiambu county aimete haha gathie Moi Ben ni uramuonire akiuga hatutarudi kwa msitu ukarigwo riu hatutarudi kwa msitu ati matigocoka mutito-ini me thirikari-ini mundu ucio arari oguo ekwene arugamite hau na ni andu ao arahura kugo kihumo thina uria twinaguo munene ni guthurana na emotions no twacenjia riu twanjie guthurana na itumi igitumi ukaiga Kang'ethe MCA wa Ngewa 2022 2027 akire stage akire thoko akire library ena aggregation park ena ki mundu ucio ni arakuheito itumi ti ati ni njuke na kanua njuke uyu njuke uyu twathurirwo andu othe ni tondu wa euphoria rita riri ni tweherere euphoria undu ungi muthuria iga kihumo he mahitia manene muno twekire kuingira UDA tutari na kiama rekei twikunye moni kurathomirwo negotiation ndio kana ronire agreement cieho cia Wetangula cia Kingi nginya mundu urari governor utari na bunge ona ndio pato yake ni kinyetia bunge ri mundu ucio ara negotiate paki yake na iho maendeleo chap uria uraturutire giti-ini tondu ni maendeleo chap irakiruturu iratweririe giti-ini maendeleo chap aroka aka negotiate akaheo giti na we mwene akaingiria andu ake thiini kugo agikuyu ni twathoma muthenya ungi tutikageria kihumo reke ngwire deputy president and deputy president hindi ria ariho barabara ya Githunguri ihiga riu riandikitwo ringewa ona he hindi rironanitio online ni wandikitwo William Ruto launched Githunguri Ruiru Uplands Road ngithe tuwe wandikagwo mabarabara hindi ya president iga uyo na kuja kutangatanga wacha atangatange no hindi yo ri tutieragwo ati ni ekite gross insubordination ya president uria turonire deputy speaker wa national parliament akiuga kuria kwao Kalenjin akiuga ati Rigiji ni arbitrate president hindi yo da betray ya president no riu uyo witu ri one kana akiaria Gikuyu kuria Kiambu kanitha wa ACK ni atuika mukabira no hindi iria nie nawe kihumo turerorera mukalenjini taru hindi ya kwekagwo impeachment Mr. Karanja undu uria wandurire biu ini ura imagine gugikwo impeachment abunge othe akalenjini magathie akoechi magathie kanitha-ini no no cio ni ukabira ragu mathie hau makaria kikabira makaiga mundu ni eherio aiko mundu ni arakugia ni eherio nekonekana social media-ini no hindi iria ithu tuoka guku uguo na no igwe turaria hamwe makanjia kuga mundu ni muru koguo ngwenda kuga atia ithu thina witu munene uria uraturia ni kwa kuingira na kiama na nikio tutarahota ku negotiate na nikio kiria twaheo ri nikio tureka atia turoya koguo turakora nyama igayane twakinya kuria ri twakora mathagiro ri ni muturaneo maina ke ngwire kire ndamenya thirikari uria guthiete ri na ni gucakaya muno na nikio moshi marauga ona ari na ku moibe na kwetho tiguthie mutitu ringi tondu twi thirikari ni twambe ni ambe tutethie tutigucakaya muno waheo lemon ri tondu ka juice ya lemon ita lemonade andu mauga when you are given a lemon make lemonade ni turikirio ja na rijera ikio ja na andu ndeke no kwenjie kirima uruiga ni niki na ni mundu you know asa ligiji ona ikatwoja is an institution in itself ucio ti mundu kiumbe oguo ni institution ngima na ni mukirima kigima twende kana tuthiende ndikirima kigima na guka guturehera kabura ngaro ati gatuike deputy president ri nitugwetikira uguo kuri but the reality ihidari riu reke no ndiru kuri mage gucokanirira tigo kwira gwa against 41 but against 1 no tuike na nditukoya athoni itu ha ikamba tunyitane hoguo siasa ici no nginya tuko twibangite no ni gucakaya muno ungiciria tariri in 1988 minister of finance yari Musalia Mudavadi the guy has been power miaka yothe ni undu uriku extra to expect yeke na akira ka hoguo no ni gukira
muone andu angi magikuya ati tuke tondu mundu ni oka miaka iri juzi MP atuika giti fulani agoka agecia ni akwa giti minister fulani na ni gucaka muno kirima kihara kiutiti tau ni ndonire minister wale my former alumni wa Kiambu secondary ali Professor Dongo akirutwo wira wa gutuika minister agituika ndahana iko no ni undu giti kirenda kuoyo kihe mundu political na nikio ngugite mbere thikati ati ndaruta wira ebithiriji out ni side social easy no side so ni news cirehetwo ni ona nyuo matangathio mohoro murehaga murareha maria menda kuigua mutirarehe kuria tau ndonire minister PS matangatho ole mareka wega ndona minister mwena mining PS wa mining ni ro tongoretie na ni tongoretio miaka 3 ifuatanite no mutigutangatha muno hau iyo news ndigukorera nyingi mutangatha hari ligi rai rikio nja na mugatangatha muga atenga Friday ni mukambisha na rigotire tigite Kang'ethe tugithie kwamba guikiria ndaigua ni kurarirwo ati gutiri na kwina nditimuno ni kuria thiini wa Senate National Assembly yigi mbeca cia county na kuratuika ni kuranyihio kibao kia bilioni 20 billion na senators ni maregete ndeto yo muno no kuratuika gutiri na mbeca ndeto no iratiga county hana nikio turorania horo igi mawira maria mararutika ikio rigwa ona tukiri na Karanja kana kwina wira wararutika ni tondu tu mweri wa 10 so twathie meri tukuthe mwaka uyu you see niki kirathie na mbere ni mafiu gutire na mbeca bururi uyu na niki mutigite kiro icio muraneo bururi ukirutege tondu hindia mundu wange warathie hari thibita yakora gutire na dawa na akero gutire mbeca andekererie tukaigua gutire maundu maingi marekika function iria cia county tirarutika ni tondu gutire na mbeca then no rasafa ni governor ni president ni MC ni mubunge kana ni wanjiko urathinika kihumo gutire undu mwega wauga ta kuria niki kiratuma niki kirathi na mbere reke ngutaurire ndi county gwirire county mwaka wa thirikari wa Jagia June gititiguo ugathira mwaka uyu ungi June thaisi twi first second phase ya financial year ya 2024-2025 kihumo reke ngwire bilioni icio ithatu county ya Kiambu itari rona icio ithatu na to ithue turika bilioni icio ithatu sikuhati wajiko ground yoru muno na ithu tutiregete kuoya icio turaheo na ari korwo kihumo mwaka ucio turahingaga tukihinga mwaka ucio urathirire ni turarikirio kuneo cia mwaka ucio ungi urathirire citirarikite what do you mean tutinarikirio kuneo tugiuka kuhinga mwaka ucio turahingire ri tutinaneo cia June tutiari exchequer ya mwiso ya June ndiokire mathabu mahingirwo tutarikitie turoka mwaka uyu mweru twina thire moka ri maratune bilioni 1 tugikinya bilioni 1 nari hamathire ona tha ici formula ino to ni ndironire abunge matongoretio ni majority leader makiuga ati kiu ni kiroto twina kio gutire na mbia tutingiona mbia ta icio kihumo ndirakirega gutigire na mbia tune icio mutigwo na lion share senate diretia mbia nyingi 15% 20% ya national kekire tinene tondu turagutigiria around 80 or 75% of the national cake no ri wathie wakora biria ciekuo kihumo iria cithiini wa budget ri ni nyingi gukira iria turetia warora wira uria county raruta na mbia icio ri ni munene gukira uria national government mareka atia tari woria kiuria kiega haha na ni kiuria twaigirira metha-ini ndenda unyonie barabara the last 2 years 24 months na kuna budget igire cia national government turore ni barabara iriku yatigirio ni mugathe Uhuru Jake gutire ndeku niki tondu tutire turariha pending bills cia contractors koguo ni kuga ona budget ile abunge mathondekete miaka iri matiri mara implement kihumo tha ici counties see on their knees bi icio cieho ri ni twambe tuneo icio ona icio cieho kihumo matiratune maratwira ni ngombo mathie gukomba nigetha maturehere no ngombo icio ri cikaga guka on time kaba muneo tunini kihumo no situike consistent nigetha mwiso wa mweri ugikinya ri tukahota gwika atia kuriha contractors tari kihumo reke nguhe example huthu wana tutige guthie kunene ni tuthie gwe suppliers a KEMSA adawa cia thibitari citu cia county umuthi ndiraria nawe umuthi tha ici ndiraria nawe county ya Kiambu yagirirwo ni kuriha KEMSA milioni 470 umuthi nigetha ndawa icio ingicirekererio so 470 million bwana Karanja ni kuga twaga kuriha on time next month
supply ya ndawa ri ndikwamba guka nitukwamba gwika atia kudire no ni wadire mieri 3 na ngurire counties ungirora nyingi tiga Kakamega Naikuru Nairobi na Kiambu sina OSR na Narok sina OSR nene counties nyingi citikinyitie bilioni nyingi ci birobi tariu Murang'a ni iragereria muno iragutha bilioni nyingi ci 800 tariu urathi kundu ta Kware ni milioni 300 turukana ni milioni 500 no Kiambu 4.6 bilioni ri ni bia ungihota kwamba ku supplement maundu manini wakamuiriria ciukite koguo kwina bia kihumo thina uria twina guo ni national government kurekereria bia gwi counties na korwo o mundu kihumo ni arute wira uria wagirire na tukinyanirie timelines iria ciagirire na deadlines cia thirikari counties ici no cirute na nikio ngwirire atiri thina uria twina guo wa gatiba itu kihumo ri ni implementation tondu urerwo rekereria bia o mweri exchequer ikaima no riu wakora exchequer ici cia ndire na ni wonete magavana makinegena wa ndire na mweri umwe you not only affect salaries tigana misara yeika ginya delivery ya services na services ici ni thibitari urothie gatundu tha ici uthie Kiambu thibitari crisis iria ci kundu kou ni nene gukira capacity ya county tondu twetereire ginya bia iria cineanagwo cia thibitari citire ciroka no ni uraigwa mundu akiuga ehe na umenye thibitari ici ndwirihia ni cia county koguo ni twagiriire kihumo o mundu arute wira uria wagiriire nigetha tugakinyaniria delivery ya services kwi Wanjiko on time. Maybe briefly just a minute maybe nigetha twikirie leadership haria tukinyete no ginya riu Wanjiko decide atiriri akagacagura mundu individual riu ha uhinya wa mundu TV4 ya kiama taru ngituiria ta Murang'a ri ni ukona ta projects cia county ni iraruta wira ni health project he kundu guthiete na mbere no hatare milestone cigana na cia Murang'a tau ni no hena ka small example hena ka center upgrade hare kigeto-ini haitu kiria gutari ni dawa izi chemist fati gwe kwate no na stage ya mbere ni gwikitwo na ni horonaga national government ruto akira gutap ni kwatukania gutapu ginya Kang'ata okay ababate hogo no ginya tugithia ri Wanjiko ambia cagure mundu individually not based on euphoria kana uria kiama giko kianireire thank you na tukuba gwikire nigetha tugicokerania tugathutire direct no tukimurika maundu meri mathatu megmainie na uria maundu me utongoria ma kihana na ndio guguthia atia ni tondu o tuguthuika Kang'ethe riu ma lecturers ni marakorirwo makiuga riu cigana ni mu mahenetie muno capitation business ya capitation turatwaragio horo wigie mbeca icio cia thukuru tukaga gutire atuna grade 9 turaigwa gutire na grade 9 ri ku twereke you know atiri ni bururi hana atia okay abonditire rogo twambe tukiria nigetha tugicokereria nigo kunengereria mbeca kwithukira star 317 hash kira gatete ka ciringi 79 ngiri imwe ugucagura box imwe 5 na nigetha ngiuka ngukunengereria ciringi ngiri 500 kana kiria gigukorwo thiini wa box iria ugukorwo ugigicagura nigutukira star 317 hash kira gatete ka ciringi 79 ngiri imwe box na 5 cagura imwe ngiuka ni mbeca ndugabacie